tigo dake to du man okurito no maudu tidwe wiki marito hiria rwa nyumba no itu marito hiria rwa Kenya na makarito hira the other to du kirige gutu maguta nyoksi idwe to tiadagia na to tire kwiri to agaritie gucaria maguta kuria tukana makera maguta maya nidwe ni kugura tukuraga kuma kuri arafu na arafu medija maguta ucio ure makwenda kogu gwika hida gakinyaga makiongerera maguta utari mundu maroria na ni undu wa bare the kuri tukuria Ukraine na maundu mara mangi marathie na mbere thini wa thi thogora wa maguta ukage iguru muno na idwe ta thirikari kuri omibango na turageria kahinda gaka turaria minister witu ugwitwo Davis Chichil ari kuria kwarabu wakigeria kwarariria nao tumoneka kuri ndu tungeiguithania tondu ria maguta macio maredio goro na makaga ni ratuma ciringi ya Kenya yage bata na dola ikahaica iguru muno na nyoks maudu macio ni mathe yothe ti ma Kenya iri iki ungerora mafururi maya mothe tuligainie ruri wa Uganda ruri wa Tanganyika ruri wa Rwanda ruri wa Burundi othe maguta mao mena goro gukira ba Kenya no bururi wa Sudan tondu mena maguta mao mejaga no turakio ni rya ndaitu makiuma guku bururi ni kuria muhaka ine magati kuria mwena wa Tanzania na magathi makagura maguta yo exact nyoksi horo shudu ayo horo ama maguta ma Tanzania mena goro gukira maito na ningire gutire hede ogiuma hado kutie kilomita inyanya ati ugure maguta litemwe unyihirio ciringi nya tondu mbeca iyo kunywa na ngari uguthi na gucoka ni nyingi gukira icio ketukara iyo horo wa matondu rimwe andu makwenda makari andu cia ma uria kuhiana.